Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro cia makanitha ma kĩmerera gũkũ bũrũri-inĩ mũthikabu David Munyĩrĩ Thagana. Anyiti itemi aya maugĩte Akenya nĩ marahũthĩra mahinda maingĩ mũno thimũ-inĩ kana kompiuta-inĩ, ũndũ ũrĩa maraũhanania na ũhũthĩri mũkĩrũku wa indo cia gwĩkenia na njohi, ũrĩa ũhutĩtie namba nene ya Akenya makiuga nĩ ũgwati ũrĩa ona ũragũithia bamĩrĩ nyingĩ, amu mũtugo ũyũ ũtũmĩte andũ matige kwaranĩria. Ũhoro wa ma na wa kĩeha mũno nĩ atĩ andũ amwe bũrũri-inĩ witũ nĩo addicted, no ithuothe ithuothe twĩ twĩ affected. Mũthemba wa addiction ũrĩa ũkĩte wa technology ũcio rĩu nĩ wa andũ othe, na nĩ tũraigua twĩna kĩeha mũno especially ta ithuĩ ahunjia na aciari, nĩ ũndũ tũrona njiaro iria iroka, arĩa matwĩtaga guka na cũcũ, tũkona ta magũkorwo marĩ andũ matarĩ very sober kana very strong mentally. Utakuta kila mtu amekaa kando moja ya sitting room na kila mtu ako na concentration yake 100% iko kwa ile kidude. Maugĩte ũũ marĩ mwena wa Mũgũtha Juja hĩndĩ ya kũhingũra gĩceceni gĩa kũrũnga mĩtugo ya andũ arĩa matoretio nĩ njohi na ũhũthĩri mũru wa indo ingĩ. Aciari makĩũrio kũgitĩra ciana ciao kumana na ũhũthĩri mũru wa thimũ. Na nĩ tũroria aciari magerie mũno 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 kwaga gũtuĩka atĩ marĩninaga mathĩna ma ciana ciao na thimũ, ũgakora o mwana arĩra kana enda kaũndũ akerwo e thimũ. Kana ũmuonie ũrĩa angĩhũthĩra tekinoronjĩ ĩyo harĩ gĩthomo kana kũmenya maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ũguo nĩguo tũrageria gũteithia. Andũ arĩa manarika irima-inĩ rĩa ũhũthĩri mũkĩrũku wa njohi na magatoria thĩna ũcio, makiuga thĩna ũyũ ũkoragwo ũrĩ mũrimũ matangĩenda ona thũ yao ĩgwatwo nĩguo. Nĩ tondũ nĩ morĩire thĩinĩ wa njohi mũno na drugs, na rĩu nĩ twatũrĩte tũmakĩte mũno nĩ tondũ wa kũmaiguĩra tha ta aciari ao. Ngahingũrĩrwo nginya tũbiacara tũtiraingĩrana na ũhoro ũcio ũkĩrehe thĩna mũingĩ mũno. Nĩ ngũgĩa bamĩrĩ ndikũhota kũmĩrora, bamĩrĩ yakwa ĩkũhana ta ĩrarorwo nĩ aciari. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩ.